Wanangi munene wa mbeca gatagati ka mbeũ njithi arĩa me mawĩra bũrũri-inĩ nĩ ũgwati harĩ gũthaitĩra rũciũ rwao, amu rũciũ rũthondekagwo ũmũthĩ na njĩra itiganĩte. Nĩ mĩario ĩigithia sekta-inĩ ya mĩgũnda makĩũria mbeũ njithi gũtũmĩra kĩrĩa kĩnini mona kwamba mũthingi wa rũciũ rwao. Aciari aitũ maũndũ marĩa tuonaga mekĩte maingĩ mekire marĩ anini, so opportunity tugaga yokaga rimwe na yahũtũka ndĩngĩũka rĩngĩ. Rĩu nĩ wega kuoya opportunity rĩrĩa yoka wĩ mũndũ mũnini, harĩa wonera ciringi yaku, ona ngiri 50, ona ngiri 100, nĩ wega ũkaigithia ũkonaga mbeca ici wathũkũmaga rĩ nĩkĩ weki. Aigithia aya matongoretio nĩ Anne Munjuga wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Brickman na mũrũnawe wa Pinlat Grace Waringa maugĩte mbeũ njithi mangĩkĩrĩa ũigithia rũciũ rwao no rũthakare handũ ha kwananga kĩrĩa kĩnini mona maũndũ-inĩ matangĩmaguna. Nĩ wega mũno ku make sure ati thaa ici decisions iria ura make wita mundu munini ni decisions smart cigũgũteithia in future, kinya ciana ciaku kana rũciaro rwaku rugakenerera muturire uria waikarire thaa ici wi munini. Ũguo ri rĩrĩa urona kambuni cia wendia wa mĩgũnda cikirehe programs ta lipa mdogo mdogo na maundu ta mau ri ni gũgũteithia wewe ta mundu munini no ukorwo hihi ndũrĩ na mbeca icio ciothe, ũguo no ũrĩhe kahora. Mokite thirikari ikenereirwo nĩ kwagĩrithia wendia na ũgũri wa mĩgũnda na mĩtambo ya kĩrĩu, mũbango ũrĩa ũhũthĩtie thũgũrĩ ĩno na kũnina tũrĩa nĩme. Ũgwĩkĩra handũ hothe harĩa ũrĩ na no hoe mĩtambo ĩno tondũ mostly ĩ mataũni-inĩ rĩ, thirikari ĩngĩka wega ĩtũtwarĩre nginya kũrĩa macinani rĩ, andũ nĩ magũteithĩka mũno tondũ mostly ĩ mĩena ĩno ĩna taũni, Nairobi, Kiambu, yani kũndũ taũni-inĩ. Cingĩtwarwo kũrĩa macinani rĩ, mũndũ ndagũtinda akiuma atĩ athiĩ ageke search. Ona gũkĩrĩ ũguo, Kenya nĩ morĩtio mathiĩ na mbere na gwĩka ũthuthuria mũkinyanĩru mbere ya kũgũra mĩgũnda nĩguo kũhukia kaimana tũrĩa nĩme tũrĩa tũtigarĩrĩire sekta-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.